Officially. Rĩrĩ thĩ yothe ĩkoretwo ĩgĩthingata ũramati wa marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera kana global warming. Kaunti ya Murang'a ndĩtigĩtwo na thutha harĩ kũbacĩrĩra ihumo cia maĩ. Officially. Director wa kambuni ya maĩ Murang'a nĩwe Engineer Daniel Ng'ang'a augĩte hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ mambĩrĩirie ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire 3,000 tabarĩra ĩrĩa ĩretwo Linda Mazingira. Muthenya wa muthi ni muthenya wa munene tuwitaga Linda Mazingira program na tuhotete ku consolidate our supporters na stakeholders magatuhota gutudonatera miti na matangi ma kũhe vulnerable people. Umuthi tutagetete kũraunchi miti 3 milioni. Kũringana na Ng'ang'a, tabarĩra ĩno ĩgũtabanio gwa kahinda ka mĩaka 5 na mĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhandwo nĩ ya ũndũire, ya matunda o gwata mĩtĩ ya ũthaka mataũni-inĩ. Na ũmũthĩ twĩna mĩtĩ 1 milioni gũkũ ya matunda na indigenous na ornamental, mĩtĩ ya ũthaka, na through support ya county government nĩ tũra adopt Maragwa town haha gatagatĩ wa barabara ici igĩrĩ tuhande mĩtĩ. Tũgũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ hau ũmũthĩ na tũhande nyeki nĩguo andũ monage kwa kũhurũka. Nĩ agathĩrĩirie wongerereku wa ũheani wa maĩ kuma matũra ma Murang'a ya rũgongo nginya Murang'a ya kĩanda kũrĩa Muwasco ĩkinyanĩirie connections 3,000 na makĩria mataũni-inĩ ma Kambiti, Icagaki, Ngĩnda na Maragwa taũni. Rĩrĩa twaamũrirwo nĩ His Excellency the President tũkorwo tũkĩmanage maĩ maya ma Maragwa Dam, nĩ tũkũrĩte, twĩna connections ngiri, twĩna connection 3,000 na no tũrathiĩ tũkĩdistributaga maĩ nginya Kambiti, Icagaki na Ngĩnda nĩguo andũ othe mahote kũnyua maĩ. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga gũkuhĩ na ihumo cia maĩ kana njũĩ-inĩ nĩ ũhoetwo kũgitĩra ihumo icio to ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ona kwaga gũthũkangia na njĩra ya kuonereria gĩko njũĩ-inĩ. Through those exercises ona andũ nĩ marakĩonio na ma encourage ona mũndũ athiĩ na kũrĩa gũthiĩ mĩciĩ-inĩ kwao agerie kũhanda mũtĩ tondũ tũtigetĩkĩre mbura ĩno ĩgĩkie tũtahandĩte mĩtĩ. Taũni ya Maragwa nĩ ĩmwe ya taũni iria ciorotetwo gũthakario werũ nĩ kambuni ya Muwasco. Tabarĩra ĩrĩa ĩheanĩtwo ya maĩ ma Maragwa kũhĩtũkĩra Athi Water nĩ ya mũigana wa ciringi 1.2 bilioni, mũingĩ ũkĩgathĩrĩria ikinya rĩa gũtigĩrĩra Maragwa yothe nĩ yagĩa na maĩ matheru ma kũnyua thutha wa mĩtangĩko ĩrĩa matũrĩire ya wagi wa maĩ. Nĩ ũndũ wa gũtheria taũni, nĩ ngoretwo na rĩciria rĩu rĩa gũtheria taũni na tondũ nĩ marokire nĩ tũkũnyitana na nĩguo taũni ya Maragwa ĩikare ĩ theru ta taũni iria ingĩ, na nĩ njũĩ mĩaka ĩngĩ ĩgũka ĩrĩ ĩgũkorwo ĩkĩlistwo the cleanest town in the country. Wakĩigua kamau wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.